Makibe James. Oh yes. Ngaga atemanina kairitu ga Muikamba. Ruga kaigwa matirahotana kiruga biyo. Yes. Tita we igarira mu Mazai. Yes. Antoke akorona ndo githweri wega. Mukutangana. Oyo gakiye kumenyana wega ri. Gukeria na saini ragwa joko musetho. No ni ukona ni by the nikikuri andu tuigagirira by the way waikora mathomeire the group of schools. Yes. Gutolekia. Na mudada hau araria gizweri araria gizungu gizweri ndoi no ni muge kwetagwo Wanjira. Yes. Ali na mura kigo na kimureko ati umesema nini? Na wewe hau bado meigagirira andu no Nairobi no ina andu by the way ni wa muge koyo by the no ndo igikuyu na no we igirire hau thono amwona Kiambu Road ukamurehera githungu gya kwendia thimiti. Uretindaga hau sorry. Pardon? Again. Come again. What did you say? What? Aria githungu. Na kiria rorete iguru ne kanya mukari okiri nako. Ne kesi. Na arakaria na gizungu. Yes. Urauga we mwihari ati parachichi. Ari angego ndengego kaeta kwata. Ni mugarite nake hau waragia gitu. Na akoragwo ehoru muno. Tondu ugiga construct sentence imwe na githungu ri. Wamba ku me construct na gikuyu. Tiguo. Ugamberia ku me translate. Exactly. Tuke githungu. Na no mwe nake hau. Ni etereire igwo ri urauga. Etereire uri urauga. Wakimwira Yoven come here. It is my joint. These are very suitable place. Akinyaka noga akaikarira arorete na ku akaiganirira maguru endo aranyia tushoti tot riu endaga uguo we nayo ramwĩkĩre soda na maĩ akarigwo where the hell where did you come from kawarereirwo kwe na kunyuo good side cia nyamũra ĩtagwo njaga maica. Yes. Niciarahũra matoti hau ũkĩnyitĩrĩra mũcuba waku nyitĩrĩire mũkĩrĩma hau ũkĩmwĩra this go down very well with nyama choma. It doesn't have hangover. This is one of the nicest drinks from Kenya breweries. Yes. And very soon we are going to be enjoying the ribs. Yeah. Just wait. Let me ask you how far they are. Na tiko kienda. Ndio kuna kukura gukirĩirwo. Tikwenda. Toto. We self-made. Tikwenda. Ano kenyitĩrĩire mũndũ nĩgetha rĩrĩ. You still want to feel like a man. Yes, nake niona wĩna tũthendi. Wĩna tũindo. Tiatĩ ndũrĩ tũnyamũ wĩna tuo. Nĩũrarĩtwo gakandarathi nĩ county government. Ũraiga ndũngĩrĩra riũa-inĩ na ũrarutĩra wĩra riũa-inĩ. Yes. Na ningĩ nĩũraiga nĩũkwenda kũgarũrĩra kĩ? Diet. Gĩtheri na ngima. Wagoro ya ngima na chapati. Yes. Ekĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. And then you find them. And they are there. They are there. Mekwenda kũrire meitaga marĩtwa bani. Yes. Meitaga escorts. Makeitaga kĩ. Metumĩrĩtwo meitaga. But harĩa kĩanda ndinomĩrĩta no kĩ. Kesi. Ndinomĩrĩta nĩ imwe. Bia. Mũndũ ũragetha mbeca. Yes. Mũikarania nake thĩ. Harĩa kĩrĩa. Harĩa kule bypass. Oigwa kwĩra ĩyo tio standard yake. Yes. Ndari comfortable kamuria na ithe ndũnjire yo drink ile wendaga. Akwĩra ndari kwanja ukaigwa kwanza the music. Yes. What kind of music by the way? What are they saying? Ukamuria na uliniambia unaitwa nani? My name is Ivy. Ivy who? Ivy Washera. Wara koira ai wajera ndoi ndare kiwona kimoya gikuyu ndoi agireirwo buruburu. Yes. Akuria kungi akimenyeire gikuyu ku nawe ri ndo mutwarire tuvia twa cuma tucuma wendagia hau tuzuma ni tu muraria nake
Yes. Arume na mako mari agi. Meigagirai. Muno. Arume meiyuragia muno. Meiyuragia. Atene kwitikia. Te kwitikia. Ara itikia ni tondu ni kiveti giake aretikia. Ne pesa. Ti kwitikia we itikitie. Ne pia ni ugakora mundu ucio by the way. Ona ni mwaga nginya kabira ingi. Yes. Koma kora ukamugora na Musudanese ukakiro kamuria ehe. So what is happening? Awe siria te agwe ai. Yake siria nyambe ndoge mehaka riu. Kaita kindirete na Kenya muno. The outside country riu. Era Musudanese. Amararia rake githungu hau. Ala Muganda. Ano we kwega Uganda utoe githweri. Waragia githungu tu. Yes. Pero kuona. Ni. No nake ukamuragia arabu. Kai kama no kwathi atia. Adonia twathiurukania guko inyuothe. Riu ndina ma foreigners. Dadi unarumera passport. Leo thibiti. Mundu take kuyo uguo akudunge. Wala kwira. Arume negerereri muno. Negerereri Uganda thake na arume negerereri. Macamanagia na nginya na muthungu. Yes. Kuria Mombasa. Na ni mundu uyu ni wakwa nyuica mara. Ukariwo ni kiareka na muthungu uria. Goroje ni friend yake muno. Mundu wake. Yakwa ni ndarugire miaka. Ndonire ni ri wathi waikara thi ukahurwo mukaguthwo mucere ri. Watange kugikira mucere. Athire kuria makiamburikana makura ma Westlands. Mararia magatheka. Nake story. Story mararia. Na ithungu icio broken. Ate kumaka. Ndare na wira tondu fata wake ni kesi. Baka. Arwere agireke nguire. Ungitira mundu especially uiguaga you are not from the same tongue. Yes. It might kind of be difficult. Especially wakinya ni kwaria Gizungu. Yes. Tondu ringi na ringi by the ni utikagirira wabangara indio wega. Mutoine waku ameria ni fluent. Sawa. Abangara. Ato kumira kanwa-ini. Ayu ako ina ka problem kiasi. Ma past tense na ma present tense maka auto alana. Ina ka problem kiasi. I'm telling you. Safi basi.